Na gaka no kao o atigere kanini. All right, sawa twarikia riu Ngai amurathime na mweke wega na mundu gwitwo Margaret Wanja Kinyanjui, please no nyende uringwo ni tha kana kau gatigitwo kana miaka igana iri. All right, Ngai aroturingira kiama muciari ucio atuike wa kuoneka. Ngai amurathime na mungeithanie kuria Njoro. All right, mundu gwitwo Margaret Wanja Kinyanjui agikora ringi ni kurakara warakarire kana ni tondu wa maundu meri matatu ni no nyende ucoke na muci na uringwo ni tha ni tondu wa kana gaka gaku kanini kau gatigire ka miaka iri riu ni kana o kanena nene we. Yeah. Mundu gwitwo George Kagima na nyina wa Wangari mwe kuria Gacura moraiga ni kwega ni kurite cha njokeria mitambo-ini njokeria ro haha kana ni kurite mwanaki wa Dania kuria Nyathuna ri uranjira mitambo very na sawa. Na riu ni mundu gwitwa atia uyu gwitwa atia wa furaje mitambo-ini sana. Niguo kurathire ndeto iyo na ni ndeto ndironete ikirwo nenda-ini cio kinyaniria ni ya Muthoni oro na ni ndeto njuru ngarigwo kai andu makinyite uyu muthuri uratua matanja ya kihiko na ngaigua ti mutuire uria wa kinduire mutuire wake wa mata ni mutuire utari na ukristiano. Na agacoka gakia video ni ta undu mwega aragika na akimenya no gukiia arakiia ni kuhitia arahitia no riu ningi agacoka ningi agakioya video na no kairitu kanini arakioete no cio ni mundu mugima na no nyende kwarageria airitu anini riu athuri arona weri tiga na ovecaria mundu wa rika riaku na ni uru na muthuri ucio nake ni arakihitirie riu ningi ni gukira na riu haya kwatuika mutuire ura aratuaga mata naguo nja ya kihiko ti mutuire wina Ngai mutuire muru mutuire wa mata muru muno riu reke tige no na cio tondu ageni akwa na maingira tuthie na mbere Jesu ni muriithi mburi ciake ndongiuka no ngwiciria mutinaigua ndeto yo ngwaragia tutinaigua ni mutikaigue riu ri we witagwo Susan Njoki. Susan Njoki. All right. Riu tera guthie mwena uria wa Susan Njoki na nguririkanie ati guku king'otore gikuo no manya ni Father's Day na no nyende wish muthuri umwe kana muthuri uria uonaga father figure muturire-ini waku mwe wish happy Father's Day no ririkane ati ciringi ici 350 no nginya ukunengera na ritwa ria muthuri ucio ekirirwo ing'otore onake ecokerie ngatho githe tiguo koguo kindu kiria we ugwika uthie na ciringi 350 wegire ndigithie na muthuri ucio. Paybill number ni 273939 273939 account name wadike demo K 273939 account name demo K bas to celebrate fathers the 50 ya iguru ekunegerwo muthe ucio wanyu baba wanyu kana mundu uria wonaga father figure muturire-ini waku 273939 ni tajira ya terere nyui we witagwo Susan Njoki kuma ku Njoro na ucio uma no wa Njoro kwanyu ni Njoro ku Njoro poster ni kurite ni kurite ti kuru Ngai akire mwega koguo bebe ndaiguite ati ni athite kuhana itunguru ni irathukite tureta Ngai na araigu ni irathukite kana ti thuku ni hindi irenda kuruta mihinga methuka koguo riu itingithuka riu itingithuka akire Ngai riu ri nake no hari we mwega ni kwega we witagwo Miriam Miriam ndirona wina mbica ndukinengere gitowero ndamunengera wamunengera tiga wone maundu maria gwika gitowero ni ugwika uguo. All right, riu twina Miriam na Susan Njoki riu tanjira atiriri no urite ni mwanake wakwa Miriam no hariwe Miriam ni muiritu wakwa wa Kihinganda uyu kuretagwo atia tagwo Dishon wa Rugongo wa Rugongo niwe mukuru niwe mukuru aciaritwo ri na muciaririte
82. 82 Mm. 82 rĩrĩa kwarĩ na gĩthigithanio Eh. au nĩ mũndũ ũrĩ na mĩaka yake rĩu 41 Eh, na mĩaka yake. rĩu rĩ Mm. nĩguo from 82 nginya 2023 yo nĩ 41 years nĩguo nĩ 41 nĩ mũtirĩ kĩndũ mũranyita inyuĩ rĩu rĩ Dishon yorire rĩ Orire twathura Uhuru rĩa mbere rĩ 2013 rĩ tũkĩaria nake mĩaka ĩrĩ na thimũ mwaka wa gatatũ rĩ tũkĩaria nake nginya gatagatĩ akĩhana tambĩrĩria gũkira rĩu agĩcoka agĩkira rĩu akira rĩ ngĩtũngĩra nake acio angĩ rĩu nĩ akirire mũno na ndakiraga ũguo ũguo tũmenye ũhoro wake makĩnjĩra no gũkira akirĩte nĩ ekwaria arutaga wĩra kũ hĩndĩ ĩyo okĩte gũkũ Nairobi wĩra wa mũjengo no bado nĩ acinagĩrĩra nĩ arutaga wĩra wa gũcinĩrĩra koguo rĩu orĩire kũ ũguo orĩire gũkũ Nairobi gũkũ gwĩtagwo atĩ Kayole Soweto Kayole Soweto all right na mbica yake githĩ ti weria nĩyo ĩrĩa all right kanĩke mwake mĩakĩria mwaki ũthiũ nĩ atene koguo ti njenga weka ũguo tareke nyone kana no megĩtwarĩre mwe nĩcemanagia na maũndũ ma gũkũ nĩwe all right na mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Dishon wa Rũgongo nĩweyo no ka gũkũ rĩ nĩgarũrire rĩtwa akĩĩta Chege Chege nĩ aitire Chege nĩkĩ ndiũĩ na rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wanyu wĩtagwo Chege gũtirĩ nĩma nĩ ngobia ĩratũma gĩtwaro nĩ ũkũgeretie wĩ sawa nĩ ngobia ĩramũcia rĩu nambe njarĩrie mũndũ ũgwĩtwo Dishon wa Rũgongo na ĩtaga Chege na arutaga wĩra wa gũcinĩrĩra kũrĩa mwena wa Kayole acinagĩrĩra Njoro oka gũkũ arutaga wĩra ũrĩkũ wa mũjengo all right angĩkorwo nĩ ũratũigua Dishon Chege kana wa Rũgongo no nyende wĩyumĩrie na mamu wanyu gũkũ Susan Njoki na your sister ũrĩa mũnini Miriam moimire o kũrĩa Njoro kũrĩa Posta no nyende wĩyumĩrie mũndũ ũgwĩtwo wa Rũgongo all right nyina wa Dishon tarĩria mũrũguo mwĩre wĩ gũkũ na ndakareke koima thĩ ĩno atarĩ acoka Dishon nĩ ndagũthaitha o ta ũrĩa ũĩ nĩ tũtũrĩte nawe twendaine na nĩwe wakwa wa mbere ndagũthaitha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo akũhutie tu na guoko gwa tha ũririkane o harĩa wandigire noho ndĩ Njoro ona namba yakwa ndirĩ ndacenjia nĩ ũndũ waku ndũmagĩrwo kwĩ mũndũ hũraga atũma message ngahũra ndĩcirĩtie nĩwe nĩ ndũraga ngwetereire ndagũthaitha wa Rũgongo o harĩa ũngĩnjigua ũrĩ ndagũthaitha ũke nĩ ndũrĩte ndĩraga ngwĩciragia ndikomaga ndagũthaitha angĩkorwo nĩ ũranjigua harĩa ũrĩ ndagũthaitha ũke na ndũkareke ngauma thĩ ĩno ũtokĩte ndagũthaitha tu ũririkane ũrĩa twathiaga nawe na ũrĩa twatwaranaga nawe ndagũthaitha ũke nĩguo twaranĩri nawe angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie ndagũthaitha ũtũrekere na ũke nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte tũgwĩcirĩtie na tũgwetereire all right mũndũ ũgwĩtwo Dishon wa Rũgongo kana woka gũkũ wetire Chege coka na mũciĩ na anake moka gũkũ na Nairobi nĩ moka rĩngĩ makoyana na ngurubu
no nĩ anyuaga gacohi nĩ ahũthagĩra no nyende yumĩrie na agĩkorwo we mwanake ũranjigua nĩ wega ũkemenyerera ngurubu iria ũroyana nacio tondũ mũndũ ũrĩa ũgacoka kũrĩra rĩa mũico no mamu wanyu aya rĩu nyina wa Dicori ndenda ume nĩ ũkuona ũrĩa ũkumĩra hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero ũthiĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkwĩra ũrĩa tũgũbangana nĩ mwecimu no ngari mwena ũcio ũngĩ alright aya ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ndeto nĩ ndeto ya kĩeha no ũririkane thĩinĩ wa Cheza Sita ngũririkanie ũrahũra *675 hash *675 hash rĩu ũgacoka ũgacagũra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgacoka rĩu ũgaciĩkĩra ũrĩa ũkwenda gũcitombocania ha amount ũgwĩkĩra gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob coka wĩkĩre pin yaku draw ĩkagwo hau *675 hash maũndũ maku makorwo makĩrĩ sawa na rĩu ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra naguo mĩeke yaku ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka wathaka maita matatũ ũmũthĩ ũraheo mweke ũngĩ toho wa kwĩhotanĩra 60,000 bas akĩrĩ hega njetereire mũgeni ũcio ũngĩ oke arehwo nĩguo tũthiĩ na mbere na oho ngũririkanie mũndũ Mwaura wa Kenton ũranjĩra we wĩ chonjo thank you ngũgeithĩrie mũndũ waku ũgĩtwo Agnes Gĩthĩnji we ũra celebrate father in law Gĩthĩnji na mom in law acio othe aya asanti oho ndĩrenda kũgeithia mũthuri ndĩrakenire mũno mso atĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ sani yake amwĩra atĩrĩrĩ we wambe ũrenge ndĩrathikĩrĩria maninyarĩ tondũ ndũngũhũrĩre wagakuoya rĩu nyambe thikĩrĩrie njanjo nĩ makoragwo matũrũmĩrĩire na njĩra nene mũno mũthuri ũgwĩtwo David Diang'ui kuma kũrĩa Mũthũa-inĩ Nyĩrĩ ũgeithĩke mũno David Diang'ui kuma kũrĩa Mũthũa-inĩ Nyĩrĩ Ngai akũrathime na gwĩke wega na ũgeithĩrie andũ aku aya tũrarĩ na your son mũthenya wa ira David Kariuki Kamau nĩwe wĩtagwo DK mũtumia wake Mary Jerry Kariuki from Kaganda Mũtũngũrũ ona inyuĩ mũgeithĩke mũno alright na rĩu we ndĩrenda we wĩke ũguo angĩkorwo nĩ ũranjigua ũmenye rĩu nĩ Father's Day na tũrakũngũĩra aciari aitũ ndĩrenda woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa happy bill number 273939 273939 oya igana rĩu rĩaku cioima mbeca ciringi 350 ũmenye 50 tũranengera baba wanyu kana ũcio wĩtaga father figure 273939 na nokorwo ndũrĩ wageria ũgĩkũngũĩra Father's Day oya ikĩra igana rĩaku thĩinĩ wa 273939 account name nyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo mũthuri wĩ mwega nĩ mwega ũhoro waku ndenda kuhĩrĩria microphone ĩyo wĩtagwo yĩtagwo Pastor Andrew Muigai wa Gaitho Pastor Andrew Muigai Gaitho kana wa Gaitho Muigai Gaitho kuma Kandara Murang'a Kandara Kaguthi sub-location no ũrĩte nĩ mwanake wakwa ũrĩte wĩtagwo Samuel Kariuki Muigai Gaitho Muigai no rĩu we rĩu rĩtwa rĩaku hasa nĩ rĩrĩkũ Andrew Muigai Gaitho Muigai nĩ rĩu rĩtwa rĩaku koguo Gaitho nĩwe baba wanyu haya nake ũyũ aretwo Samuel Kariuki wa Muigai hau nĩho ngwendaga kũnyita rĩu nĩ wakuwa kaigana nĩ wa mũico na o hau no he gũikarĩtwo nĩ mũtungatĩri wa kuma Njoro rĩu mũthĩ nĩ ndahingia atungatĩri aigana atungatĩri erĩ koguo ithuĩ tũrĩ arathime mũno rĩu mũndũ ũgwĩtwo Samuel rĩ Kariuki Muigai rĩ orire mweri 3 wa kana mwaka ũyũ arutaga wĩra kũ kana ikaraga kũ arutaga wĩra na sako ĩtagwo Embasava na arĩkĩirie wĩra pipeline na akiuga nĩ ainũka
Tondu family yake we kwanja wikaraga ku ni njikaraga Kandara Murang'a koguo riu kou no kuo kwanyu na no kuo wikaraga no mwanake gagiuka na guku gucaria wira yagoka wira haya ari ndereba kana ikanga makihingira wira pipeline na akiuga nĩ inuka na family yake ikaraga Mwiki na ndari akinya mucii mweri wa 4 mweri 3 alright Turaria uhoro wigie mundu gwitwo Samuel Kariuki Muigai baba wanyu haha na warutaga wira na sako ya Embasava wikanga no warekirie pipeline no kiuga no wakiinuka Mwiki ndetiguo ndo wakinyire andu aku magwetereire ona aciari aku no magwetereire ndure wakinya hai wagithire ku riu ri ithui ni tuwi Ngai ni arutaga wira na mundu toyo mundu gwitwo Samuel ni tuwe Ngai no egutuma onekane no amwethire no ahurire report huthite report guothe police station ciothe cia guku Nairobi kinya tukamwetha kinya tumwethete kinya mochare kinya njera na riu thimu yake gikorwo mteja ndari na thimu hendo bicha yake ni wera iharia ni uramiona haria TV ni TV hau thutha waku ni were nona riu uguo urona haria uguo niguo andu marakuona mucii na Kenya yothe na thĩ yothe niguo na nĩ njũĩ mwanake ũyũ nĩ ekuonekana niguo na nĩ ũndũ raingĩ no koguo we ndarĩ na thimũ mũthenya ũcio watuka ndarĩ na thimũ nĩkĩ gwathire thimũ yake ndarĩ na thimũ niĩ ndiĩ gwathire o mũthenya ũcio peke yake ndarĩ na thimũ no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ akoragwo na thimũ ũgakĩrigania atĩa angĩkorwo mũndũ gwĩtwo Samuel Kariuki Muigai nĩ ũratũigua angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe andũ nĩ macokanagia ndundu na ũguo nĩguo nĩ ingĩkiuga noguo na mũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ mũciari waku mũciari wa mũndũ nĩ ũcayaga mũno mami wa weho nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka atũrarĩraga nĩ ũndũ wake niguo njiraga ciana ici turaciara mundu acokagie ngoro ndundu akamenya mundu uria ungicaya muno tikirindi niguo ni muciari tondu ruo rwa mwana maruikaine ruo ni muciari niguo tariu ni njui ni kwirutira kunene muno ugoka ni tondu wa mwana ucio nyina ni njui ringi ndangihota guka ringi ni guthinio ni mwiri atũra hau na ndahota kuria atũra ariraga hau ndukiaririe mundu gwitwo Muiruri mundu gwitwo Kariuki umwire we niwe baba wao na gutira makania niki no wa murakaririe nioke atwaririe Samuel Kariuki wa Muigai ni baba wanyu ndi haha na nĩ tũrigagwo gwathĩire atĩa we no mwana witũ wa mũthia na tũgakĩrigwo ũciari witũ wa mũthia tũtirakĩwona mũrũ wa nyũkwa matũraga marĩraga magwethaga Wanjirũ Gĩtaũ Gaitho Mũmbi Mwangi na acio angĩ matũraga magwethaga gũkũ Nairobi yothe na matikuonaga matirĩ wĩra marutaga no we bethaga na rĩu angĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũrakaririe okorwo nĩ mũtumia wa kũrakaririe weyumĩrie kana nĩ ithuĩ twakũrakaririe weyumĩrie ũcoke nĩgetha tũgĩkuonage nĩ tũmakaga mũno tondũ we Samuel nĩwĩra ndanagũtwara thibitarĩ wĩ mũrwaru ngaũkuaga na cuka ngakũrehe gũkũ kasino hĩndĩ ĩrĩa warwarĩte magũrũ kinya Rhodes kinya Kandara guothe na Murang'a na niĩ ndatũraga gũkuaga na cuka ngũreraga gwĩkaga atĩa rĩu niĩ nĩ ndigagwo gwathire atĩa tondũ ndaiguire nĩ wagire kuma hĩndĩ ĩyo wakiumire wĩra ka wagĩthire kũ ndũgĩtũcokerere narĩ tũgĩkuonage ona bamĩrĩ yaku na twana twaku tũtũraga rĩu tũtirĩ na mũndũ wa gũtũrĩhĩra thukuru na ithuĩ tũtirĩ na hinya tũtirĩ na mbeca tũgwĩka atĩa rĩu umĩra tu ũke ũcoke mũciĩ ũrere twana twaku tũkuonage hau na nĩgetha Ngai witũ atũrathimage tũmakĩte mũno tũtũrĩte andũ a mwarĩ wa nyũkwa matũraga magwethaga matingĩkuona matirĩ wĩra marutaga amwe nĩ mateire wĩra nĩ ũndũ waku tũkinya hau rĩu coka mũciĩ Ngai nĩ egũkũrathima na maũndũ macio mothe mathĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen.
Nĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Kariuki Muigai no nyende ũcoka na mũciĩ kĩrĩa gĩa kũrakaririe rĩu niĩ ndikuona arĩ kĩnene cokerera mũciari nĩ waigua baba wanyu ona na gũkua na cuka wĩ mũrwaru no nyende ũcoka na mũciĩ ithe wa Mũirũrĩ wa Kariuki ndenda gĩtoero ndenda wonie mũthuri ũcio ũrĩa kuma ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena ngari na thĩinĩ wa mũthenya wa mũthĩ weekend ĩno tũrakũngũĩra Father's Day na I wish you happy Father's Day. Thank you. Na aciari angĩ othe maranjigua Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Na maithori macio maitĩka Ngai makinyĩre gĩtĩ kĩa Ngai gĩa tha na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Kariuki akĩyumĩrie. Thank you. All right.